Karibu tena. Ĩno nĩ tabarĩra ya Nditimũrano thĩinĩ wa Kameme TV. Niĩ ngetwo Gatonyo wa Mbũgua, twĩna Mheshimiwa Gakuya ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Koigi wa Mwere, na thaa ici ũgũtũroga kũrĩ Mheshimiwa Koigi nĩgetha ũcokie mĩario yakwa yario nĩ Mheshimiwa Na no Gakuya. maũndũ merĩ ngũgweta. Njoke njoke harĩa hangĩ. Wa mbere njuge atĩ tondũ kũndũ andũ nĩ mararũrũngana makĩenda gwĩkĩrwo maũndũ mana, andũ acio matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo imaramari. Na nĩ ngwenda kũririkania mheshimiwa, niĩ ndanetwo kĩmaramari. Kenyatta etagwo kĩmaramari, mũtongoria wa nduma na gĩkuũ. Mandela atũraga etagwo kĩmaramari. Ona last year minister wake ũmwe athire New York akĩgirio kũingĩra tondũ e list-inĩ ya imaramari. Akiuga ithuĩ rĩ wathi witũ twahũranagĩra kerwo mwarĩ imaramari, nginya rĩtwa rĩrĩ rĩeherio ho, na nĩrĩokire rĩkĩeherio. Ngakiuga atĩ reke tũtigae kũhũthĩra marĩtwa maritũ raithi. Okay, Na nĩ ndaigua nĩ ndaigua aya rĩ, aya amba ũtige oro ũguo, reke etetere. Amba ũtige, nĩwe ũgwĩtetera, tiga kwenda kũmũtetera. Ona Tũkauga o hau atĩrĩrĩ, kũigĩte na amba ũtige, kĩra. amba ũtige, ĩhĩ, O hau amba ũtige, atanakĩra. amba ũtige mheshimiwa. Amba ũtige tondũ nĩwona nĩ ndakira rĩ. Kũria ngiuga atĩrĩrĩ, Aca, aca, andũ aca, matigetwo aca. imaramari. Aca, twagĩrĩirwo, aca, mheshimiwa. Matigetwo Aca, imaramari. ndirenda No, ocorie tondũ akĩrĩ gũcokia Mũguo reke ndĩracokia. njokerie hau Na wokĩra. rĩrĩ, rekei tũheane Mũguo ihinda. hau wokĩra. Rekei tũheane ihinda Aya, tondũ reke niĩ ndakira. reke tũhe mheshimiwa Ndakira ihinda. ki. Haya. Njuge atĩrĩrĩ, ndauga gwĩta andũ imaramari gũtiagĩrĩire, na ndacoka ndagweta haha kũndũ gũkũ kwĩ hĩndĩ mheshimiwa Charles Njonjo arehete agwetete akauga borithi nĩ maheo rũtha rwa kũratha mũndũ ũrĩa marona ta arauna watho mena muoroto wa kũmũraga. Niĩ ndarĩ mbunge hĩndĩ ĩyo na nĩ twatwarire cira ũcio mbunge, na nĩ ngũririkana President Moi akiuga tiga Njonjo onawe mwenyewe ndarĩ rũtha rwa kũruta watho wa mũthemba ta ũcio. Shutukiu. Koguo rĩ, kũrĩa tumĩte rĩ, nĩ tũtige kwenda gũcoka kuo. No nyite mheshimiwa mbaru kiugo agweta haha atĩ ona twĩ mbara-inĩ na Raila, ona tũkĩreganaga nake, no mwaka twĩtĩkĩre ena andũ aingĩ mũno mamũrũmĩrĩire, na uga kiugo gĩake nĩ gĩkoragwo na ũritũ ũrĩa kiugo gĩa Koigi gĩtangĩkorwo naguo, kana kiugo gĩake we mwenyewe, na ndetĩkania nake. Na kĩrĩa gĩatũma angenie nĩ ũndũ nĩ ndona ena ũrũme wa kuorota ma harĩ erĩ atarĩ na guoya, tondũ kũrĩ andũ angĩ nginya tũtiĩtĩkĩraga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ augire Kibaki tosha. Nona na kiugo kĩu arĩkia gũkĩgweta rĩ, kĩagĩire na meaning very heavy, na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki kambĩini yake ĩgĩthirĩra ũrĩ o hau. Ngwĩhoka rĩmwe nĩ arĩetha nĩ arĩeretha bũrũri ũrĩa aiguire kwerwo Kibaki tosha, tondũ kuma hau nĩ amenyire no nginya atongorie bũrũri ũyũ. Rĩu rĩ, niĩ ngwendaga kũgweta ona ũndũ ũrĩa ngwendaga kũgweta makĩria rĩ, Nĩ tũgũcoka hau ha nĩ ũrĩa wa ndĩreciria arũrũngani na imaramari. Ĩĩ, ĩĩ. Ũguo Nĩ gwagĩtuĩka. ũrĩa ndĩreciria ũrĩa ndĩreciria atĩ tondũ rĩu ngĩũka haha rĩ, harĩ mũndũ twaririe nake, anjĩra atĩrĩrĩ, ngĩaria ũhoro wa gũtarana rĩ, ndigage gwĩciria gũtara President Uhuru Kenyatta, tondũ ũcio nĩ president wao. Niĩ nĩ thiĩ ngatare president, ndikĩo arenda kuga Wa thiĩ ngatare mũng'ethanĩro. thiĩ ngatare Raila nĩwe president Raila wanyu. Odinga. Ndaigua ndĩna kĩeha mũno tondũ mũndũ ũcio njiguire ta araria ta mũndũ wa Jubilee, na ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma Tokorwo nĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ wa wa Third Way Alliance. Aca, no nguigua atĩrĩrĩ, arariganĩrwo atĩ ũmũthĩ ũyũ na president nĩ augire mũcemanio-inĩ ũcio wa Kasarani rĩ, augire we nĩ president wa andũ othe a Kenya, mũndũ wothe warũma Kenya ũmũthĩ ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩmwĩhĩtithie. Angĩũrio president wake nĩ ũrĩkũ, angiuga nĩ Uhuru Kenyatta. Na rĩrĩa ũgũcoka ũgaingĩra siasa-inĩ cia ciama ũkauga inyuĩ mũkoragwo mwĩ mwena ũcio, ũyũ ti president wanyu, ũrehereria president arũmĩrĩri aingĩ mũno ũrĩa gũtagĩrĩire, tondũ rĩu twagĩrĩirwo nĩ kuona president ti Ti ta mũtongoria wa kĩama, tũmuone ta mũtongoria wa No bũrũri. reke ngũgĩcokie thutha o Rĩu- harĩa twambĩrĩirie ugire andũ aya mena kĩhoto gĩa kuga matirakuona president. Rĩu ningĩ twĩ haha tũrĩ rĩ, hau Nĩ kũmatara- thutha wa ciugo icio wagweta rĩ, Nĩ kũmatara nĩ ũkwenda ndĩrama- gũcoka oho Nĩ- ũmere mĩario ĩyo tondũ- Akĩrĩ ũguo ndĩreka rĩu. Okay. Tiga nĩ ũrahĩka tiguo ndĩreka. Alright. Ndĩraria ngiugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri tũrĩ ithuothe, na nĩgetha ũguo, nĩgetha ahote kũruta wĩra wake ũrĩa enaguo ũthiĩ na mbere rĩ, ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũhota kuga atĩ wĩ mũtongoria witũ, nĩ tũrenda amwe aitũ ihinda-inĩ iraihu tũkoretwo tũkiuga nĩ tũrenda gũthiĩ Kanani. Araugire rĩrĩa arahotire Raila rĩ, araugire nũũ ũgũtũtwara Kanani, tondũ ndirĩ ndaigua akiuga atĩ ndarĩ na bata wa gũtũtwara Kanani. Rĩu ndĩmwĩre atĩ tũtware Kanani, tondũ rĩrĩ ũrĩa ũrarĩ agĩtũtware rĩ, nĩ arakĩhotirwo Nĩ aramũtĩririe. nĩ areherire, rĩu gĩtũtware Kanani. Na njuge atĩ no nĩ njũĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Kanani rĩ, ndĩkorwo ĩ hũthũ. Ĩkwaga kũhũtha nĩkĩ? Tondũ mũtongoria no mũhaka atũtongorie harĩ kũhonia kĩndũ gĩtagwo mũrimũ wa ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri Na ũyũ. tũrĩ o hau Na ngiuga mũrimũ wa ũtongoria njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũtongoria ũrĩa ũtũmaga mũndũ atuĩke MP kana atuĩke governor kana women rep kana MCA kana atuĩke kĩ, ena muoroto ũmwe tu wa gũthiĩ gũtonga. Tondũ twĩna andũ Ngũrĩte atĩrĩ mheshimiwa, president nĩonekete nĩ atambũrũkĩtie guoko tayari na akoiga ũkai tũrute wĩra na tũnyitanie tũhonie bũrũri. Andũ arĩa matarĩ maroneka kama mwamũkĩrĩtie kana moete mwamũkĩro ũcio nĩ andũ a opposition. Andũ a opposition Na maugĩte sorry, atĩrĩrĩ, no mende kwarĩrĩrio ũhoro wa gĩthurano, wa gũkorwo na ithurano ingĩ. Nĩ igũrũ rĩa bũrũri kuga atĩrĩrĩ, tũtikwenda ithurano ingĩ, tondũ onake arũmagĩrĩra woni wa andũ. Ũngĩathomire mĩario yake kũrĩa Manzoni rĩ, No gatiba already na tũrarũmĩra tũkĩrũmĩra watho wa bũrũri rĩ, ithurano nĩ thiru. Tũrakĩarĩrĩria ũhoro wa event ingĩ. Reke atĩrĩrĩ, bata angĩkorwo gũtirĩ na ũndũ wĩna ũtiganu meciria-inĩ ma Akenya rĩ, mangĩgĩcokanĩrĩrio kwaranĩria kĩ? Koguo rĩ, precisely Agenda ĩyo waiga ya precisely Kanani, tondũ ĩyo waiga agenda ya Kanani, nĩ mo. kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Haya, no Yes. ndĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma tuge andũ maranĩrie rĩ, na mheshimiwa haha nĩ auga atĩ mĩario ĩyo ndĩngĩhotekeka Uhuru atarĩ ho na president Uhuru atarĩ ho na Raila atarĩ ho. Matũngana harĩa rĩ, mũndũ ekũruta kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yake, auge niĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũyũ, nake ũrĩa auge ĩhĩ ũyũ ndũngĩarĩrĩrio tondũ ũhoro ũyũ nĩ tũhetũkĩire na nĩ mũthiru. Kwario, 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 tondũ gũkĩrĩ ona andũ angĩ megũkorwo meho. Andũ makinye kũiguithanĩria atĩrĩrĩ, ndeto ĩno nĩ hetũku, ndĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No nĩ ũrenda kũndeta, but Ti reke ũgũte, njuge- ndĩrenda gũkũria, woni waku rĩ, nĩ ma, no nĩ ũretĩkanĩria na andũ arĩa othe tũroiga atĩ nĩ ma, ithurano nĩ thiru, tũtirĩ na agenda ya kwarĩrĩria. Ithurano nĩ thiru, no mũhaka rĩu So it's twarĩrĩria not an atĩrĩrĩ, agenda. tũrauga atĩ no ndirenda kuga ũguo atĩ it's not an agenda. Mũndũ nĩ arehe agenda yake hau yarĩrĩrio, kũrehe ti kuga nĩ yetĩkĩrwo, na no mũhaka andũ macire. Mangĩanja kuga ĩhĩ, ongorwo ũreciria ũũ ndikwenda kwaria, nĩ kuga we ndũrenda mĩario. Mĩario yaragio nĩ andũ arĩa mataraiguithania. Mangĩkorwo maiguithanĩtie maragĩtwarana mĩario-inĩ kwĩrana atĩa? Koguo reke tũtige kũbingira haraihu. Harĩ ũndũ ũngĩ agenda ĩngĩ yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio. Rĩu tondũ wĩa mũnene wa Jubilee na mũnene wa bũrũri nĩ arehĩtithirio rĩ, kũrĩ andũ megũthiĩ na mbere kuga atĩ ĩno nĩ hĩndĩ itũ ya kũrĩa, tondũ nĩ tũrahotanire gĩthurano, tondũ nĩ tũrathondekire thirikari, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩa. Tondũ rĩrĩ, ndauga ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũnene wa bũrũri rĩ, Rĩa kĩrĩa kũrĩa, mheshimiwa Gakuya. kĩrĩa kĩratũmire oe etĩkĩre ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩte wĩra wa gũtuĩka mũgaĩri wa andũ a Kenya mũgate wa bũrũri. Na bũrũri wĩna mũgate, na mũgate ũyũ no mũhaka Tũthiĩ ũtinangĩrio kwĩ andũ mheshimiwa othe. Gakuya. Amba ũtige. Ũrĩa no nginya Amba ũtige. control Amba ũtige. True. Ũndũ ũngĩ rĩ, ũndũ ũngĩ amba ũtige. Nĩ maũndũ merĩ tu ndĩrenda Ndangĩrĩ na kũgweta. ũhoro. Ũndũ ũngĩ wa twagĩrĩirwo nĩ kũria mũnene atũrorere rĩ, tondũ no mũhaka tũmwĩre ũguo. Kwagĩrĩirwo gũtuĩka Tũngĩaga wa kũmwĩra ũguo, na gĩtũmi Reke- kĩnene reke gĩa kũria, amba ũtige ndagĩka ĩmwe, amba ũtige. Rĩu nĩ mũratũma nyonekane haha ngĩkaya kaĩ. Nĩ ũndũ Ndũgĩtinie, mũtirahe mweke. tũtikĩgayane. Atĩrĩrĩ, tondũ mheshimiwa ndũngĩaria ũrĩkie. Reke naniĩ njarie ona ndarĩkia na Ndĩragĩgũtigĩria woe. na rĩu Ngauga na- atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ kĩngĩ Ĩkĩra full twagĩrĩirwo nĩ stop. kũrora, kĩndũ gĩgwĩtwo dictatorship. Gũtikae gũtuĩka atĩrĩrĩ, Gatonye, atĩ tondũ Koigi nĩ araria mĩario tiga ĩrĩa Ithuĩ tũrona yagĩrĩire rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgũthwo njũgũma, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkirio. Ũngĩũria mũhecimiwa andũ aya magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, githĩ ndũiguire ta andũ imaramari? Actually, nĩ hau Angiuga ndĩrenda magũthwo, tũke. angiuga magũthwo njũgũma. Nĩ hau ndĩrenda tũke. Ũndũ ũngĩ wa mũico ngwete rĩ, Ngwenda ũnyitĩre bũrũri ũndũ ũyũ ũcio. nĩ ũrenda gũcokanĩrĩrio, ũnyitithanio rĩngĩ. Nĩ waigua akĩgweta atĩ kũrĩ andũ mararia ũhoro wa secession. True. Ũguo nĩ kũũtigana. Ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre o hau hau, nĩho tũgũka mũhecimiwa, nĩgetha twambĩrĩrie na hau ha mũhecimiwa. Imaramari. Ũhoro wa andũ arĩa mararũrũngana na borithi gũtuĩka nĩ marahũthĩra hinya ũrĩa ũtagĩrĩire, ũgatuĩka nĩ wameta imaramari, no haha ngwĩciria no mũhaka tweheranie arũrũngani. No ndĩrauga atĩrĩ, we ũria, ũria mũhecimiwa Okay, kĩũria, sawa. ndũkamũhe anja. Okay, No, okay. kĩũria ndĩmũrie he mweke na nĩ njũkie Gatonye wa Mbogo, mũndũ ũgwĩtwo Koigi wa Mwere. Gatonye wa Mbogo. Koigi wa Mwere, wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, ngiuga andũ nĩ imaramarĩ-rĩ, nĩ mĩtugo yao ĩmatuaga imaramari, tondũ kĩmaramari, Gatonye wa Mbũngua, nĩ kĩmaramari kĩũĩ ũrĩa gwĩka wega na gĩgeciria gwĩka opposite. Koguo rĩ, mũrũrũngani gatiba ĩroiga nĩ mũndũ peaceful ũroimĩra, ngorwo nĩ placard ciake nacio nĩ irayaria, nĩ agathiũrũrũka, akacembwo, akeka ũrĩa arenda atekũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. No mũndũ, Gatonye wa Mbũngua, ũraregenyũkana na ũguo atĩ we aroimĩra, ũgakora atĩ maratunya airĩtu nyamũ ciĩtagwo laptops, mũirĩtu arũndĩtwo thĩ agĩtunywo, ũgakora nĩ mamomorire mũtumia mũthurwa haha nyamũ ĩgwĩtwo Mpesa, mbeca nĩ ciaiywo, mũtumia nĩ arĩpwo, ũgakora nĩ matonya kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Shauri Moyo kũrĩa Bama, nĩ marogota nyama cia andũ kinya hĩu, makua kinya tũhiũ, mathi makĩũra. Andũ acio ũngĩmeta atĩa, Gatonye? Acio ti arũrũngani, acio nĩ imaramari, na acio ndũngĩndire nao na njĩra ĩngĩ, Gatonye wa Mbũngua, tondũ icio nĩ imaramari. No ciri no ciri no ndire na hau nĩho rĩrathi ĩrĩa ĩtagwo live bullet yumagĩra, tondũ mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩndiru nake. Mũndũ nĩ amundia ngari ya borithi, mũndũ nĩ anduria matatũ ya public, kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ? Nĩ hinya ũngĩ ũrĩkũ mũtigari wa mũthigari gwĩka angorwo kĩmaramari gĩkĩ gĩtingĩhota kũmenya atĩ kĩ nja ya watho? Koguo no kĩndirwo nakĩo na mũthigari na njĩra ĩyo. Koguo nĩguo ndaiga atĩ mũthigari akĩrwo ndagakue bunduki. Imaramari, ngari cia thigari icinagwo, mũthigari eroreire e powerless, gũtingĩhoteka. No andũ mangĩ conduct maikare ta ũrĩa gatiba ĩrĩa metĩkĩrĩtie, gũtirĩ mũndũ ũngĩmarĩria, ona matingĩona mũthigari hakuhĩ. No angĩkorwo we no nginya ũinũke ũthũkange indo cia mũingĩ, ũinũke ũiyĩte indo cia mũingĩ, ũtuĩte mahũrũcero ma mũingĩ, ũkue indo ta rĩu ndĩragũra ta gwakwa kũrĩa gwĩtagwo Area 4, ngerora ngeretwo nĩ andũ acio, nĩ ngero nene mũno gũtua matuka ma gĩkũyũ mothe, gũtua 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 gũtua, magĩkuaga indo ciothe, gũtingĩhoteka. Ũngĩthiĩ Lakisama, Lakisama rĩu kũngĩ strike gwĩkwo nyamũ ĩtagwo search, ũguo ũthiĩ nyũmba cia andũ acio, indo iria ciiyĩtwo cikomete kũu ihana ũguo. Noguo nĩguo kwagĩrĩire gwĩkwo ta rĩu. Haya, nĩ ngũgweta atĩrĩrĩ ngĩrĩkia kana ngĩ Tiga kũndinia. Reke Reke rĩkie ndĩkie. ndagĩka ĩmwe. Ndĩkie. Gatonyo wa Mbũgua, bũrũri ũyũ no ũkorirwo wĩ lawlessness. Angĩkorwo bũrũri ũyũ ndũrĩ thĩinĩ wa order of the day, bũrũri ũyũ no tũkĩũtige ũtuĩke jangwa, na tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra that jungle route ĩheo mweke, tondũ no toguo arauga atĩ mũnene wa mwena ũcio akauga atĩ no agĩe na mahinda ma mweri 12 atethi akĩhĩtithio ta mũthamaki. Ĩyo nĩ jangu. Mũndũ ũcio agĩrĩire gũcemania na watho, ona ngorwo nĩ watho ũrĩa mũritũ ũkahana atĩa, tondũ gũtingĩhoteka bũrũri ũyũ gũkorwo na mapresident merĩ. Ũkũhĩtithia mũthamaki ũngĩ etwo wa Kenya kana wa Uganda? Angĩhĩtithio etwo wa Uganda nĩ sawa sawa, no bũrũri wa Kenya gatiba ndĩtĩkĩrĩtie two president na go. Koguo watho angorwo tũtikũhe gĩtĩo, Gatonya, no nginya watho onaguo ũrute wĩ True. na tũtingĩmbũria Haya. mũthigari akĩruta wĩra wake akĩhũra na itoi cia mũthemba ũcio. Eke mheshimiwa Reke Koigi njokie atwĩre, atĩrĩrĩ, ngũcokia- andũ ta acio mheshimiwa aratarĩria rĩ. Metagwo atĩa? Yes. Ingĩmeta atĩa? Ingĩmeta No. auni a watho na muni wa Na magĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Muni wa watho. Tondũ gĩtoi nĩ kĩrĩkũ? Amba ũtige. Muni wa watho nĩ tofauti na gĩtoi. Gĩtoi ongorwo Okay, ongorwo mheshimiwa ndoĩ ameta rĩ nginya imaramari. Amba- Waiga imaramari ti. Rĩu nĩ mũrona ũrĩa mũrangayakaia. Ndauga atĩrĩrĩ, auni a watho nĩ tofauti na kĩmaramari. Kĩmaramari nĩ mũndũ ta Al Shabab. Harĩ- Mũndũ harĩ ũgũka- ũtiganu. Aya nĩ matiganĩte. Ndũkĩambe, marĩ na ũtiganu mũnene mũno. Ndakwĩra haha bũrũri-inĩ ũyũ twarĩ na watho warutĩtwo nĩ Njonjo, akĩra borithi mwatũngana na arĩa etaga imaramari, mũmarathe, mũmorage. Twatwarire cira witũ kwa Moi Kamũkũnji, President Moi, na ingĩkena mũno korwo kũrĩ mũndũ warĩ mbunge hĩndĩ ĩyo aikie mĩario haha auge kana nĩguo kana tiguo. President Moi augire gũtirĩ mũndũ wĩ rũtha rwa kũhe borithi watho wa mũthemba ta ũcio. Ona niĩ ndĩ president ndiagĩrĩirwo nĩ kuga ũguo. Mũndũ eka ihĩtia agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na watho na aherithio kũringana na ũrĩa watho wathanĩte. Na nginya hau tũtirĩ na watho ũrauga atĩ wona wa mũndũ watũngana nake kana weciria nĩ arahĩtia kana mũndũ aregana nawe mũhũre rithathi nĩgetha bũrũri wagĩrĩre. Ngwĩciria, Ũguo rĩ, ndĩrauga nĩ ngugĩte atĩ amba ũtige Gatonyo, ndũrĩ kĩũria ũracokia we. Ĩ, nĩ kũũria We wĩ ndĩroria. mũtongoria wa mĩario, amba ũtige oro ũguo na ũgĩtongoragia mĩario, reke ngwĩre Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, atĩrĩ, mũndũ- thĩinĩ wa rũraya haha mũndũ nĩ ngũgweta. mũndũ Amba ũtige. ũracina nduka na akanyita mũtumia kĩa Nĩ hinya rĩ, mũndũ ũrauna watho. Mũborithi agĩrĩirwo gwĩka atĩa? Nĩ agĩrĩirwo, ndagĩrĩirwo nĩ kũmũratha. Mũndũ wĩna ihiga. Angĩkorwo angĩhota kũmũ-contain, agĩrĩirwo ngorwo nĩ ekũmũratha rĩ, amũrathe na njĩra atĩ mũndũ ũcio ndekũmũraga. No ti kuga ũrĩa mheshimiwa haha aranĩrĩra na kũgathĩrĩria atĩ agĩrĩirwo nĩ ahũrwo rithathi na aninwo, ũhoro ũcio twanje kũruta wĩra ũngĩ. Mũndũ ũcio ũrakenerera ũguo rĩ, rũciũ agakorwo arĩ mwana waku. Hĩndĩ ĩyo twatwarĩte cira ũcio mbunge rĩ, reke njuge haha, Koigi mundu wĩtayarĩ ndĩrakwĩra mundu wĩtayarĩ reka kũnina mbotige- reke mundu ngwĩre. ũrĩa ũngĩ Reke arute ngwete- muoyo wa reke mundu ũrĩa ngwete ũngĩ na we mheshimiwa atwarwo kahora. Na mheshimiwa Gacukia anjĩtĩke anjohere tondũ ndikũhoete rũtha rwake kũgweta ũũ, no hĩndĩ ya motion ũrĩa twarĩ naguo kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa watho wa borithi kũratha nĩgetha morage, mheshimiwa Gacukia augire mwanake wake nĩ arathĩtwo nĩ borithi akahũrwo rithathi ĩkaingĩrĩra haha ĩkaumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ, na ekĩtwo ũguo ona mami wao arĩ mũmbunge. Koguo ngwenda kwĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ, nĩ raithi mũno ũkĩgathĩrĩria ũndũ ta ũyũ tondũ ũreciria mwana waku ndangĩtũnganwo nake na nĩwe, na ndingĩkũhoera no nĩ njũĩ kwanahoteka maita Nake maingĩ. angĩkorwo nĩ Na nĩkĩo kĩmaramari kĩa iguaga- na mũthemba nĩkĩo ũcio. Gĩkũyũ kiugaga Angĩtuĩka atĩrĩrĩ, kĩmaramari kĩa irima mũthemba rĩa ũcio, nja egũcemania- rĩtienjagwo iriku. Okay. Na nĩ tũkũgwetete Nĩ- ũguo. Rĩu njuge nĩ- atĩrĩrĩ, nĩ na ngũtiga- ngũkararia reke ũhoro nyamũ ũcio. ĩkamũira Mwana akarĩtie. ndangĩtuĩka wa Reke kuona nyambe- gũkora wa kũnyarira andũ No arĩa mũhaka angĩ ũngitĩre. acoke atuĩke No, nĩ amba acemania nĩ ũngitĩre. acemania Tiga na kũmũhe rĩrĩa- mweke Reke tondũ ngwĩre Gatonyo ndirĩkĩtie wa ndĩrenda kuga Mbũgũ. atĩrĩrĩ, Ngwendaga ndĩrenda rĩrĩ. kuga aca Ona aca, reke angĩkorwo tuge mwana atĩrĩ, Reke aca aca mheshimiwa arĩkie, ndĩrauga reke atĩrĩ, reke Ona ndĩkie. mwana wakwa ndangĩtuĩka kĩmaramari. Ngauga atĩrĩrĩ, Mũndũ ndĩrauga ũrenda kũũraga ũũ no mũndũ. eke ta mũndũ ũgwĩtwo aretwo Jatate wana gũkũ Philippines ũragĩte andũ 7,000 atĩ tondũ nĩ maranyua bangi. No eke ũguo, ũcio nĩ wathani wake. No ngũhoya mũno andũ a Kenya matigecirie kũrũmĩrĩra Ĩyo bangi- mũndũ ũrauga atĩ macio nĩ andũ maũndũ megũ no mangĩ. nguga atĩrĩ, bũrũri wa Norway rĩ, kũrarĩ na riboti ĩraumire, ngwĩciria ndamĩthomaga iyo, ũrĩa mabũrũri marĩa maborithi metĩkĩrĩtio gũkua rithathi, ũrĩa gũkoretwo na ikuũ nyingĩ. Amerika marathiĩ kũroragwo andũ hakuhĩ 3,000 o mwaka nĩ borithi. Kũu Philippines nĩ waigua kũragĩtwo andũ 7,000 nĩ borithi. Kũndũ ta Norway rĩ, maikarĩte mĩaka 3 gũtarĩ kwagĩa mũndũ ona ũmwe mũrage nĩ borithi ũmwe, mĩaka 3. True. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ta rĩu ingĩũrio nĩ kũ kwenda gũthiĩ gũikara, no nĩ sorry mũno tondũ ndaumire Norway na ndingĩkĩenda gũcoka kuo ĩ, ona gwĩ Atĩrĩrĩ. kwega ũguo ĩ, no njũrie andũ a Kenya kĩndũ kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũngĩtuĩka kũrĩ bũrũri ũhana ũguo na wĩkuo rĩ, na nĩ mahotete kwĩigĩra thayũ rĩ, na nĩ mahotete gũtũrĩina borithi ao na njĩra atĩ nĩ mekũiga nĩ mekũiga bũrũri wao we ũcarama-inĩ rĩ, Okay. na hage mũndũ ũgũkua rĩ. Reke Kũu tũcoke nĩkuo kwa mheshimiwa ũguo nĩguo Gakuya. tũngĩenda. No rĩrĩ, mũrũrũngani wa Norway ekaga atĩa? Athiaga ahoreire. Nĩ acinaga nyũmba O, tiga rĩu ona kũu. na akoraga andũ. Gatonya Oi, Gatonya, we ũroya mĩario yakwa ũkamĩgarũrania. Okay, sorry. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Reke twambe tũhe- ndauga atĩrĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ Gatonye, na Okay. ndũkae Na gũcoka bathiti yaku. kũgarũrania mĩario Okay. yakwa. Ndĩrauga Na bathiti atĩrĩrĩ, yaku. hatirĩ Reke tũhe hĩndĩ mheshimiwa. ndauga Okay. atĩ muni wa watho ndakae Okay. gwĩka atĩ kũherithio nĩ watho Okay. nĩ ũndũ wa hau aunĩte watho. Ndauga muni wa watho ihera rĩake rĩtihanaine na ihera rĩa kĩmaramari. Sawa. Na niĩ Gatonyo wa Mbũgũ ndĩrenda gũkindĩra atĩ gũtirĩ Ũguo nĩguo kĩmaramari. ndĩrauga. Kĩmaramari nĩ kĩrĩa kĩragithia mũndũ ũcio ũngĩ mũ citizen thayũ. Kĩu nĩ kĩmaramari. Ah, Tondũ yeah, ũngĩgĩgĩta twagĩthira. atĩa? Tondu reke ngwire mundu ni ari gucuka gwaku utuku agukore gwaku nyumba ukumwita atia? Rĩu ta rĩu ingiuma haha ndikwenda kuga ũguo. Reke tũmũhe. Ndekie ndekie tiga kũngithia andũ a kĩreru we nawe. Andũ arĩkũ? Mundu oke akore ngari yakwa ana ndekũra kũmenya kana ĩna andũ thĩinĩ amĩhũra na ici cio na mahiga na mahiga acoke amundie ngari mwaki ũcio ndĩmwĩte atĩa? Kĩu ti kĩmaramari. Icio nĩ indo cia thirikari. Mũndũ aroka gũcina atĩ angorwo nĩ thirikari ũrarũa nao ndũkĩndirwo na borithi ũrandirwo nĩ indo cia mũingĩ nĩkĩ? Tondũ niĩ ndũngĩgiria hũre biacara yakwa tondũ niĩ ti nĩ tũhĩtanĩtie nawe. Angĩkorwo mũndũ ũkũhĩtĩirie nĩ mũborithi ndirwo nake ta mũborithi ũyũ nĩ GK. No indo cia public waciũria kĩ? Watonya thoko cia andũ kũnyarira andũ thoko cia andũ nĩkĩ? Watonya mĩciĩ ya andũ kũmanyarira nĩkĩ? We wĩ kĩmaramari na watho ndwagĩrĩire kũrira nawe maũndũ. Ona Raila nĩ honaga Raila akinya handũ hangĩ atĩ ĩngĩaga ũteithio wa borithi onao makauga nĩ mekũ fight back. Tondũ ũgwĩka atĩa na mũndũ nĩ ũkorire nyũmba thĩinĩ ũkũndirwo nake atĩa? We akũng'arie we akũrage we ũkire. Gũtingĩhoteka ũguo. Nĩ harĩ kĩũria ndĩrenda kũũria mũhecimiwa. Na ngĩnjokeria no ngene mũno. Na ndikwenda nyume haha itakũrĩtie, reke ngũrie. Ngwendaga arĩkie, ũcoke ũrie kĩu. Na twĩna ndagĩka ithathatũ kũu mũico, ndĩrenda warie ndagĩka igĩrĩ. Ndĩrenda warie ndagĩka igĩrĩ, nĩgetha nake mũhecimiwa tũmũhe ndagĩka Ũndũ ũrĩa igĩrĩ. ũngĩ ngwenda kuga mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbũgua, bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte rĩu rĩ, niĩ nĩ ngwĩciria ona mũthamaki wa bũrũri ti mũraika. Nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ta andũ arĩa angĩ. Andũ matikende gũthondeka mũthamaki wa bũrũri nĩ extraordinary, nĩ mũndũ wa kawaida. Na andũ matikende gũkuithia mũthamaki wa bũrũri mĩrigo atangĩhota gũkua. Ndũngĩtwĩra atĩ rĩu ningĩ atĩ ũkwenda tũke tũikare metha-inĩ ta ĩno, ũtwarĩre line ya condition ciaku ikinyĩte hau, wagĩrĩire gũcitwarĩra maraga. Ũndiru nake na kũu akorwo nĩ ndũ ũhĩtũkĩte nĩ ithurano. Koguo ndigwĩciria atĩ gũikara kwa metha mũthamaki wa bũrũri gũikara na rĩrĩa marĩrie gĩthurano kĩngĩ kĩroka kĩa mĩeri ĩtandatũ, ũcio macio nĩ gũte mahinda. Kĩrĩa gĩgũkorwo mũthamaki wa bũrũri no mwenanĩre njũng'wa na mũndũ ũcio ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Bindero wa mwena ũrĩa ũngĩ. No kĩndũ kĩmwe atĩ bũrũri ũyũ nĩ tũkwenda thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Raila ngorwo nĩ mũrata wa Kenya. Maya ti mahinda ma kwĩra atĩ wakĩra Kenya, araugire mũthenya wa ira. Thikĩrĩria, mũthenya wa ira araigire atĩrĩrĩ, nĩ megũthiĩ na mbere kũgomera uchumi wa bũrũri ũyũ, kinya bũrũri ũyũ ũgwe, ũ cripple down. Mũndũ ũcio wa mũthima hakiri ciake kweri rĩ, ena bata na Kenya. Ithe tondũ ũcio nĩ mũndũ wĩna selfish gain, nĩ bata wake nĩ self interest. Okay. Ngauga Reke nani atĩrĩ, njuge, ndĩkĩarie nawe. ndĩkie Rĩkia mheshimiwa. ndagĩka yakwa ĩmwe. Koguo angĩkorwo nĩ ũhoro wa kuonanĩra njũng'wa, mũndũ wĩtagwo Raila agĩũka njũng'wa-inĩ aririkane Kenya amĩige mbere ya maslahi yake mwenyewe. Okay. Nĩgetha Ũrĩa niĩ ngwenda- nĩgetha nĩgetha ndagĩka ciakwa nacio igĩkorwo ciĩho mũndũ ũrĩa rĩ. ũtarĩ mũhonu Mheshimiwa, reke nani Reke ndĩkie. mũndũ ũrĩa Reke ũtarĩ reke mũhonu nani njarie. mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonu nĩ ũndũ wa resort cia gĩthurano Yes. agĩe na kũhona. Haya, Na haya. kũhona kũu Ndĩrauga atĩrĩ, ũguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũgwete Na kũhona atĩrĩ, kũu- aca, kũhona kũu ndangĩheo Gatonyo wa ndagĩka Mbũgua. ĩmwe, Alright. ũguo gũtiagĩrĩire Reke tũhe Gatonye. mheshimiwa. Reke njuge ũrĩa Reke ndĩrauga tũhe- nani, tondũ tũkire haha tũiganaine. Wĩna ndagĩka igĩrĩ mheshimiwa tũrĩkie. One, ndĩrenda kuga, ngwendaga mheshimiwa anjĩre atĩrĩrĩ, mabangĩte atĩa kũgayania keki ya bũrũri kũrĩ andũ othe a Kenya, aregani, arĩa matarĩ ciama-inĩ, mũthĩni wa bũrũri ũyũ. Ithuothe nĩ tũrenda tũgaĩrwo keki ya bũrũri. No nyende anjĩre ũrĩa Jubilee mabangĩte gũtũgaĩra ithuothe keki. Ona we Gatonye, ndũkae kuga atĩ tondũ nĩ waigua keki nĩ ĩragaywo nawe nĩ ũmĩrĩte. No, no we nĩ ũkĩmĩkuĩ, nĩ ũkuhĩrĩirie harĩa ĩragaĩrwo ĩ. Tondũ ndũngĩkĩrĩ haha ĩ. Ũndũ ũngĩ ngwendaga mheshimiwa anjĩre nĩ mabangĩte atĩa ũhoro wa kũnina ũici na ungumania. Tondũ nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ungumania na ũici gatagatĩ-inĩ ga atongoria ũkoretwo wĩ mũnene mũno. Na niĩ no njuge haha itegwĩtigĩra atĩ mũnene wa bũrũri nĩ tũmwetereire atũninĩre kĩndũ gĩgwĩtwo ũici na ungumania bũrũri-inĩ. Neka ũguo agatũra aririkanĩtwo thĩinĩ wa history ya bũrũri ũyũ. No angĩremwo andũ mariugaga nĩwe mũtongoria ũrĩa wokire na akĩremwo nĩ gwĩka ũguo ta atongoria arĩa marĩ mbere yake. Tũngĩenda ahotane kũrĩa arĩa angĩ maremirwo. Ũndũ ũngĩ ngwendaga kũgweta nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na nĩ ngwetete haha ngauga kũrĩ andũ makoretwo makĩenda gũikĩrĩria mũnene mũno atĩ atuĩke dictator, atĩ tondũ aregani arĩa me gũkũ marenda mekwenda mekwenderwo o njũgũma gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Ndĩmwĩre mũingatwo na kĩhoto ndacokaga, no wa njũgũma nĩ acokaga. Reke tũtige Nake ũhoro wa hatirĩ mũingatĩ ũdictator. na njũgũma. Yes. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Na mathaa maitũ nĩ mũnene wa, mathiĩ rĩu ndĩrenda Nĩũkuona kũgweta rĩa njoki, mũico nĩũkuona njuge njoki ĩno atĩrĩrĩ, ũkĩheire mweke. mũnene wa bũrũri rĩ ena ũndũ ũngĩ agĩrĩirwo nĩ gũtũteithia naguo, agĩteithie bũrũri ũyũ naguo, tondũ araugire nĩ arenda gwaka ũrũmwe wa bũrũri. Ũrũmwe wa bũrũri ndũngĩoneka andũ tũtahũranĩte na kĩndũ gĩtagwo thumu wa ũkabira. Bũrũri ũyũ twĩna ũkabira mũru mũno, tũgayũkanĩte gatagatĩ na gatagatĩ ũguo. Andũ amwe me mwena ũyũ na arĩa angĩ me mwena ũyũ. Nĩ ekũgwetete hau atĩrĩrĩ, kũrĩ ona andũ marauga atĩrĩrĩ, ongorwo tũtikũgĩa na gĩthurano kĩngĩ rĩ, Kenya nĩ gayanwo. Mĩario ĩno yothe tondũ mũnene nĩwe wĩho rĩ, rĩu nĩwe no mũhaka tũmũgwetere na tũmũnengere, na ongorwo ndegũtũigua tũkĩaria rĩu agatonyio ongorwo nĩ muonanaga nake rĩ, ũmwĩre akoigi marauga atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ya ũkabira rĩ, ahote kũmĩorota biũ, atekũrora, atarĩ na thoni nayo, tondũ wona twaga kũnina ũkabira, tũgũikara tũgayũkanĩte ũrĩa gũtagĩrĩire. Mathaa maitũ nĩ mathira, mheshimiwa. Mheshimiwa nĩ arĩtie. Ndangĩaria makĩria ya ũguo, tondũ andũ hau nĩyo level yake. We mheshimiwa tigana na maũndũ maingĩ, nĩ ndakwarĩrĩria. Alright, thank you, thank you nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwendera hwaĩ-inĩ mwega na ndũgathiĩ haraya nĩ tondũ kwĩna mangĩ maingĩ magwetereire mĩtambo-inĩ ya Kameme TV.